Ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria wa Njata FM, ũndũ ũmwe na Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũikara mũtambo-inĩ kuma rĩrĩa gũkĩire rũcinĩ. Ndĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkoretwo wĩna thayũ, nĩ ũkoretwo na wĩroreri mwega. Tabarĩra ciothe iria ikoretwo igĩgũkinyĩra kuma gũkũ mũtambo-inĩ nĩ ikoretwo igĩgũkenia, nyĩmbo njega na mohoro mega marĩa magũkinyagĩra. Njata TV nĩ ceceni ya ũtheri wa rũrĩrĩ, tũgathererũkĩrwo nĩ maũndũ na ngacokia ngatho mũno. Nĩ tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngwĩhoka watuona ũguo ũkamenya wega nĩ tuoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twendete mũno, mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Njĩtagwo James Kairũ na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũikarĩte mũtambo-inĩ. Ngũkũria ũtũmĩre namba ĩyo ĩ hau TV-inĩ yaku, 0 7 0 1 1 7 1 7 1 7, ũtũme ndũmĩrĩri yaku. Nĩ tũkenaga rĩrĩa ũgũtwĩra wĩ kũ, ona rĩrĩa ũgũtwĩra ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, ũrona tabarĩra ĩhana atĩa, ona ũkoria kĩũria gĩaku. Amu ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo na ndagĩka nyingaingĩ cia gũkorwo tũgĩgũcokeria ciũria. Nĩ tũtũmagĩrwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na tũkorio ciũria nyingĩ mũno, no ndagĩka citũ ikaga gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩcokia ciũria, tũgĩthoma message cianyu ciothe. No nĩ ngwĩhoka ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ndagĩka nyingĩ ingĩ cia gũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu. Ũguo oya karamu na karatathi nĩ tondũ nĩ nyendaga ũkandĩka kaũndũ kĩrĩa kĩrĩa tũkoragwo tũkĩheo nĩ mũtarani witũ. Amu mũthenya wa rũciũ kana matukũ mangĩ megũka, onawe no ũkorwo wĩ mũheani wa kĩrĩra nĩ ũndũ wa gũcana hau karatathi-inĩ. Mũtarani witũ atwĩraga woe gĩcani ona woe ha gũgĩcanĩra nĩgetha ũgĩcane maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩigua handũ haha. Reke ndĩmũnengere kanya gaka tondũ nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio atũgeithie, atwĩre kana akĩrĩ mũtarani witũ. Ndĩ thayũ. Ĩĩ. Kairũ. Nĩguo. Na ndirĩ na kaũru. Ĩĩ. Mwene Nyaga nĩ amenyereire. Nĩguo. Kuma rĩrĩ gana. Ĩĩ. Na kiumia nĩ kĩrarĩ kĩega. Nĩguo, nĩguo. Gĩkoretwo kĩna mĩhang'o. Ĩĩ. No igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Ĩĩ. Mwene Nyaga agagĩtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega na tũcokie ngatho. Ĩĩ. Tũngĩcũnga mũhera gũtirĩ nganja. Ĩĩ. Nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Hĩndĩ ĩrĩa nĩ rĩrĩa wauga tũngĩcũnga mũhera ndaririkana andũ aingĩ mũno. Rĩu no ũkorwo mauga nĩ tweka kaũndũ koru. Gũcũnga mũhera nĩ gũcokia ngatho. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ mũru ona ũmwe twĩkĩte. Nĩguo. Niĩ mwĩroreri nawe nĩ ngwenda gũkũgeithia, ona mũthikĩrĩria nĩ ngwenda gũkũgeithia ngeithi cia thayũ, thayũ wa Mwene Nyaga nĩ tondũ nĩwe ũtũigĩte na agatũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mbere yanyu njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, niĩ ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano, aithiegeni nĩo metagwo Angũi, na no metagwo mbarĩ ya Mũtinia Ngingo. Niĩ ndĩ wa rika rĩa Mwangi, Mwangi mũciare nĩ Maina, ngaciarĩrwo kũrĩa mwena wa Rari, mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita, gatũra kanini getagwo Gatamaiyũ ga Thamaki. Ngacoka ngakiumagara ngoka kũmatha ũboco gũkũ Gĩcuka, na kuoguo kũu nĩkuo nyunagĩra ũboco wakwa ngawetha. Nĩguo. No nĩ ndĩgĩcokaga ngagĩkiuna rwaru kũrĩa magũrũ-inĩ ma Kiambu. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno, thengiũ mũno mwĩroreri, nĩ tũkenaga rĩrĩa ũgũikara hau ũguo na ũkera ũcio ũcio ũngĩ ũkamwĩra ahingũrĩre Njata, onokorwo nĩ Njata FM, ahingũre nĩgetha tũthiĩ na mbere twĩ hamwe tũheo kĩrĩra gĩkĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũteithĩkaga mũno rĩrĩa ũgũtũhe kĩrĩra. Na tũtigĩtie matukũ manini mũno, manini mũno nĩgetha tũthiĩ tũgagĩcuke mĩtĩ. Nĩ ngatho Nĩ mũno. ikũmi, nĩ matukũ 10 na kĩndũ. Rĩu ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ Ĩĩ. Mwene Nyaga nĩwe ũkoragwo ena maũndũ macio mothe. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa Ithe witũ atwatha, Ĩĩ. rĩu nĩ tũtuĩkaga mĩrekio yake Ĩĩ. na tũgatuĩka andũ athĩki. Nĩguo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no njuge wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno Kairũ. Ĩĩ. Ciumĩte na andũ arĩa matwĩroragĩra na matwĩthikagĩrĩria. Nĩguo. Na nĩ ngwenda kuga he mũthuri mũrata witũ mũno na nĩ atũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo Mũtenja wĩ kũrĩa Maĩ Kũrĩa Mahiũ. Maĩ Mahiũ. Ekũnjĩrĩte ngũgeithie mũno. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga ngiuga njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu. Ĩĩ. Kũrĩa gwitũ rĩu guka ũrĩa waciarĩte baba Ĩĩ. etagwo Mathu wa Ngecũ. Ĩĩ. Ngecũ wa Wairegi. Nĩguo. Rĩu gwitũ Mathu Ĩĩ. nĩwe twĩtaga Mbũrũ. Ĩĩ. Nake Ngecũ nĩwe Wainaina. Nĩguo. Na rĩu Wainaina wa Ng'ang'a wa Mathu Ĩĩ. nĩ agĩthiĩte gũkĩmatha ũboco Ĩĩ. kũrĩa rũgũrũ rwa ngari. Ĩĩ. Na nĩ mũikari wa kũrĩa mwena wa Timborwa no rĩu nĩ mũtigairĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩrwo nĩ Mbũrũ wake. Rĩu kwoguo ngĩaria ũhoro wa Mbũrũ wa Wainaina, Ĩĩ. ũguo nĩ kuga ndĩraria ũhoro wa Mathu wa Ngecũ. Nĩguo. Mbũrũ wa Wainaina e Ĩĩ. kũrĩa Timborwa mwena wa Nyakĩo Farm. Ĩĩ, kũrĩa Kũu Nyakĩo. nĩkuo marĩ. Ĩĩ. Othe mageithĩke. Nĩguo. Na mbarĩ ya Ng'ang'a yothe harĩa yarũma, he mũirĩtu mũihayo wakwa ũhũraga mũno wĩtagwo Wanja wa Kago. Ĩĩ. Wa mũhũhũ wa Kago Kĩmiti, ngĩrega kũmũgeithia nĩ arakaraga mũno. Nĩguo. Na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na tũtigathũkie mahinda. Ĩ, tondũ No nĩ ngwenda- kũrĩ mũndũ ũmwe Ĩ. twagĩrĩire gũcokia ngatho mũno na kwĩra Mwene Nyaga amũtungate hĩndĩ Ĩ, ciothe. Nĩguo. CEO wa Njata. Ĩ. Ndĩrakirire mũthenya wa ira ndĩreciria ũhoro wa station ĩno. Nĩguo. Ona ngĩrorera ũguo ndĩrona logo yayo Ĩĩ. ĩgĩtwo ũtheri wa rũrĩrĩ. Nĩguo. Na ndĩrakira ũguo tombo wakwa ũrakira. Ĩĩ. Na ndĩreringithania Nĩguo. na ceceni ingĩ. Ĩĩ. Na ndĩrona ti itherũ Njata nĩ ũrathi. Nĩ ũtheri. Nĩ ũtheri wa rũrĩrĩ. Nĩguo. Programu ĩno korwo nĩ wendi wa andũ ndĩngĩkorwo ĩrĩ ho. No nĩ tondũ wa wendi wa Ngai Ĩĩ. ĩgakorwo ĩrĩ ho. Ĩgakorwo ĩho. Korwo nĩ ũrathi wa andũ ndĩngĩkorwo ĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. No nĩ tondũ nĩ ũrathi wa Mwene Nyaga Ĩĩ. ĩgatũma programu ĩno ĩkorwo ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Andũ arĩa ĩkũrĩte, Ĩĩ. andũ arĩa ĩhingũrĩte maitho, Nĩguo. korwo no moke mare raini, Nĩ no aingĩ mũno. kũrige nũ ũcio wĩ thĩinĩ wa Nairobi. Nĩguo, nĩguo. Rĩu koguo wona ndarũthĩrĩria ũndũ ũcio ngona atĩ ti itherũ Ĩĩ. nĩ harĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno. Nĩũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara haha wathiĩ ũguo, nĩũĩ Mũgĩkũyũ augire mwaria ma ndendwo. Nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ ũrĩa ũraruta ma akamĩanĩka, akamĩaria ma, Ĩĩ. ndangĩendwo. Na Nĩ tondũ ũhoro wa ma. nĩ ũtũtherũrũkagĩrio, yani tũkamenya ma na tũkamenya mĩikarĩre ĩrĩa tũkoragwo, ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara. Ĩĩ. O ta ũrĩa wagĩtu, na nĩ ngwĩhoka nĩ ũhũrĩirwo nĩ 0.5. Ah, Kairũ ndĩ mũndũ mũmaku mũno. Nĩguo. Na ngagega. Ĩĩ. Ndoiga ndĩ mũndũ mũmaku na ngagega. Nĩguo. No ngĩrigĩrĩria ngatiriha na gĩkeno kĩa mwanya. Ĩĩ. Ndoigire ndirenda gũsapotwo nĩ Nĩguo. 99.5. Ĩĩ, ũkwenda Ndĩrenda 0.5. 0.5. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa ndaheanire. Ĩĩ. Thĩinĩ wa athamaki a Gĩkũyũ rĩ, Ĩĩ. athamaki atatũ a mbere nĩ manjakaga mũno. Nĩguo. Tondũ Gĩkũyũ gĩkoragwo na athamaki ikũmi ogĩ Ĩĩ. na mũgwanja akĩgu. Akĩgu, ĩĩ. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gĩa athamaki arĩa ogĩ rĩ, Ĩĩ. mũthamaki wa mbere etagwo Gwata Ndaĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũiyũirwo nĩ ũgĩ. Nĩguo. Aragia ciugo ciĩ ngũnje, Ĩĩ. ciĩ coded. Nĩguo. Nĩkĩo etagwo Gwata Ndaĩ. Ĩĩ. Mũthamaki wa kerĩ etagwo Wanarua na Anarũmenya. Nĩguo. Koguo mũndũ ũcio aragia out of experience. Ĩĩ. Mũthamaki wa gatatũ rĩ, Ĩĩ. etagwo Mũtemakũmũ. Na Mũtemakũmũ Ĩĩ. angĩthiĩ gwaku, angĩũka gwaku ndũngĩmũhe irio. Tondũ atemaga. Tondũ waigua Kũrĩa agĩtwo kũmũ. Mũtemakũmũ, Nĩguo. angĩũka gwaku ndũngĩmũhe irio. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũroigire, nĩ aroigire nĩ akuona njaga. Na ũma nĩ atĩ nĩ arakuoni? Nĩ arakuonire. Nĩ Na nĩ auga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na athamaki aya atatũ rĩ, Ĩĩ. aya nĩo andũ arĩa tũragĩte Nĩguo. thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Gũtiramakania. Ĩĩ. Ngai agwĩta ũtuĩke mũtemakũmũ. Nĩguo. Gũtiramakania kana nĩ maitũguo wĩ njaga. No Hau kũhumbũrania. hatiramakania. Ĩĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na Nĩguo. mũtemakũmũ Ĩĩ. atemaga kũmũ agatura thũ. Ĩĩ. No thutha wa thũ icio ũrathi wacio gũkinyanĩra rĩ, Nĩguo. Ngai agacigarũrania, Igatuĩka agacitua arata. arata. Nĩguo. Tondũ nĩ mahingũrwo mai, Nĩ mahingũrwo maitho. Nĩ mahingũrwo maitho. Nĩguo. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Ĩĩ. Ndeto ici twaririe kĩrĩra kiumia kĩu kĩrathirire rĩ. Ĩĩ. Na ndĩrenda kuga ũguo ndĩna gĩtĩo Nĩguo. kwĩ ahunjia rĩ. Ĩĩ. Ndingĩhota kũmenya nũ wandũmĩire ndũmĩrĩri. Nĩguo. Na koguo igua tondũ ndarahota kũhũrĩra rĩ. Ĩĩ. Na ndũĩ aithiege ti ahoreri. Nĩguo. Ndũkanetie mũndũ mũhoreri ũtware Ũtware mũithiegeni. Ĩĩ. Ĩĩ, aithiege ti ahoreri. Nĩguo. Koguo ndũkanatware mũithiegeni ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhore. Ũhoreri. Na nĩ ngwenda kuga Kairũ niĩ ingĩtio mũndũ mũgĩ, kũngĩkorwo kwĩna mũcemanio wa andũ ogĩ ndingĩthiĩ, Ĩĩ. no kũngĩkorwo kwĩna mũcemanio wa irimũ ndingĩthiĩ, Ĩĩ. no mũndũ ũreruta rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩguo mũcemanio ũrĩa ingĩthiĩ. Mũndũ ũreruta. Ndingĩthiĩ mũcemanio wa mũndũ mũgĩ, Ĩĩ. andũ arĩa ogĩ, Nĩguo. kwĩrwo andũ arĩa ogĩ rĩ, Mathiĩ rũciũ mũno. magatũngana KICC. Ĩĩ. Niĩ ndũngĩnyona. Na Na ndũngĩthiĩ. kũngĩtwo mũcemanio wa andũ arĩa akĩgu ndingĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ. Tondũ o mũthenya o mũthenya nĩ ndĩruta. Nĩ wĩrutaga. Nĩ ndĩrutaga. Ũngĩthiĩ mũcemanio wa andũ mareruta. Yes. Koguo mũtũrĩre wakwa ndĩwĩkagĩra rũri rwa Nĩguo. kuongerera hĩndĩ ciothe. Nĩguo, nĩguo. Ũngĩkaigua mũndũ agĩthondeka nĩ mũgĩ rĩ, Ĩĩ. akoragwo anjĩrĩirie gũkĩga. Ũngĩkaigua mũndũ agĩthondeka nĩ mũkĩgu rĩ, Ĩĩ. rĩu we nake nĩ akoragwo, tondũ mũndũ mũkĩgu ũkĩrĩ na thiritia nake wake, Yeah, ti gũtirĩ ũndũ hatirĩ. ũngĩmenya. Nĩguo, nĩguo. Koguo mũndũ wĩharĩirie gũkũra hĩndĩ ciothe nĩwe mũndũ wa bata. Ĩĩ. Na koguo rĩ, he kiugo kĩmwe nyendaga kũhũthĩra hĩndĩ ciothe. Ĩĩ. Tiga kwenda kwĩra andũ nĩ ũrahenania hau, Ĩĩ. nĩ weka ona hau. Nĩguo. Ta tegera mũndũ gũtũĩ Ĩĩ. na wĩyũrie aruta kũ Nĩguo. hinya ũcio wa kuga ũguo. Ĩĩ. Karĩ kĩ mũndũ ũcio onete. Nĩguo. Tondũ nĩ ndakwĩra mũthamaki wa kerĩ wa Gĩkũyũ wa bata, Ĩĩ. wanaruona Anarũmenya. Koguo ũgathikĩrĩria mũndũ ũcio, ũkeyũria mũndũ ũcio ũndũ ũcio oiga rĩ, karĩ kĩonete ahota kuga ũguo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara mbere ya mamirioni ma andũ ũke ũmere ũndũ ũtarĩ ũndũ ũĩ. No nginya ũkorwo wĩna ũndũ ũĩ. Ũtarĩ ũndũ ũĩ. Nĩgetha No ũmere. Gũtuĩkire kũngĩtio ng'ombe nĩwe ũngĩohwo na mũkanda ũtwarwo nĩgetha ũrũgame mbere ya andũ ũtuĩke wĩ ciugo ta icio ũngiuga. Andũ aingĩ matingĩciria kairũ kwa Ng'ang'a wa Mathu no kuoneke ahunjia. Na nĩndĩrenda kũhe ahunjia gĩtĩo. Kwa Ng'ang'a wa Mathu rĩ, mũhunjia wĩ harĩa hetagwo Naikuru, kũrĩa gwĩtagwo Bavuni, Bavuni. Kũrĩa wa Nyororo, Wa Nyororo. Etagwo Ng'ang'a wa Cege. Ũcio nĩ wa niĩ ndĩ mamawe na nĩ mũhunjia na nĩ reverendi. Wona wathiĩ kũrĩa Eldoret rĩ, AIC Township Fellowship, na ageithĩke mũno rĩ, mũhunjia ũrĩa ũkoragwo kũu rĩ, etagwo Ng'ang'a wa Wangarũ. Ndĩ ithe mũnini. Koguo ndĩraria ũhoro wa hunjia tondũ gwitũ gũtirĩ ahunjia. Marĩ o kuo. Ndĩraria ũhoro wa hunjia tondũ niĩ tirĩ mũhunjia ndĩrenda kũhũra, na ndirĩ kiugo ndĩrenda kũhũra. Nĩ mũtema kũmũ. Na ndoiga mũtema kũmũ, angorwo nĩ ndinie mũting'oe augaga ĩrĩa ng'ombe nĩ ndinie mũting'oe. Ndangĩũka kuga ũrĩa gũtarĩ. Ndingĩmĩtumĩra wayo. Arutũrũraga ma ĩrĩa ĩho. Yes. Rĩu koguo hau nĩho ngwendaga kuga. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũhutia kairũ no njuge ndereti ĩyo twagĩire nayo rĩ, niĩ nĩ ndĩragĩire na andũ marahũrĩire thimũ. Na nĩ ndĩramakire mũno nĩ kũhũrĩrwo nĩo. Ahunjia atatũ. Acio angĩ othe mahũrĩra thimũ ndinamaka nĩ acio angĩ. Tiga ahunjia No acio atatũ. ahunjia atatũ nĩ maramakirie mũno. Mũhunjia wa mbere aranjĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ atũraga oĩ ũhoro ũcio na nĩ akoretwo akĩona atĩ Bibilia ĩthiĩte ĩgĩteaga rũthiomi na nongorio ti njega. Nĩguo ĩrĩa ĩrongoreirio Na nĩgetha- mũthuri ũcio ahũrire thimũ ĩgĩtinĩkaga, ĩgĩtinĩkaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ Elbagon kũndũ gwĩtagwo Ndimũ Farm. Kũu nĩkuo ndatindĩte mũthenya wa Friday. Nĩguo nĩguo. Na arũmĩrĩirie akĩhũragĩra thimũ, akĩndaragĩria, akĩnguũtagĩra, akĩnjĩra ndĩrenda gwĩtĩkania nawe. Ũcio ũngĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa kuga ũguo nĩ aracokerire maandĩko maigana ũna na arahingũka maitho arona na ti itherũ haha he kaũndũ. Hena ũma wĩho ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ onaga no ndangĩaria. Nĩ amenyaga ũhoro ũcio nĩ nĩ wa ma. Amenyaga ũhoro ũcio no no ndangĩaria. Ndangĩtĩkĩra kwaria. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩ maringithie, no programu ĩno ndĩũkaga. Ĩno ti forum. Gĩkĩ ti gĩikaro gĩa gũka gũcambicũra wĩra wa andũ angĩ. Koguo ũyũ nĩ ũtungata. Na tiga nĩo maraikia twara maitho rĩ, nĩ wega mamenye atĩ tũtirĩ iguoya haha, hatirĩ iguoya, metio iguoya matigatũtware. Koguo niĩ hakwa ndingĩtĩkĩra gũka gũikio ndwara nĩ mũndũ. Wanjikia mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio O harĩa harĩa wokĩra. Wokĩra. Wanjikia ndwara, no nginya nani ngũhare na ciakwa, tondũ ũrĩa wakũmbire nĩwe wanyũmbire. Na wamũheire ndwara icio nĩwe waheire. Nowe ũkũhete. Koguo wahe gĩtĩo ũtungata wakwa rĩ, na ndikwenda wanyũikia ũrĩa wĩ gatũndũ anyitanĩre nani. Ona he mũndũ ũngĩ ndahũrĩire thimũ thutha-inĩ na akĩnjĩra ona ndĩrabatara kũhonoka. No kwanza no nĩ amakire, ndeciragia no ndĩmũhũrĩre thimũ, tondũ ndamũhũrĩra thimũ anjĩrire ndiuma na ũru. Na ningĩ mũno na ndigũkũhũragĩra tondũ nyuma na ũru. No rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga kairũ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩrĩra tũraheana. Wona wandũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũndũmĩra rĩ, na niĩ ndirĩ mũthomi message nĩ ũiguaga ngĩkwĩra ũguo. No ingĩtũngana na mũndũ nyone aigĩte mũting'oe barabara, no nginya Nĩũkũranga. ndĩmũkinye na ngorwo ndĩharĩirie tũrũndane nake. Nake thĩ. Nake thĩ. Ah, ngwĩciria nĩ twarĩkia kuga ũguo, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra ga session-inĩ ga ciũria rĩ, ngwenda tũcoke kĩrĩra-inĩ kĩa ũgo witũ. Na ũgo nĩ mwega, na ndoiga ũgo nĩ mwega tondũ ũcio nĩ ũtuĩria. Na nĩkĩo nginya wathiĩ ũiguaga atĩ tũgũthiĩ tũgatuĩrie ũhoro, tũgũthiĩ tũgacuke mĩtĩ. Maita maingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia rĩ, harĩa hothe ũiguaga makiuga atĩ magatuĩria ũhoro rĩ, gũtirĩ handũ hangĩ hatuĩragio ũhoro. Ũhoro ũtuĩragio kũrĩ ndungata. Kwĩ ndungata. Angorwo nĩ kĩroto ũrotete gĩkarema gũtaũrĩka, mũgũtaũrĩri no ũcio. Ĩĩ, ona nĩ ngũririkana mũthamaki warotire kĩroto gĩkĩmũgia mũno. Ona ti ũmwe. Wĩcirie ũhoro wa Firaũni. Arota maũndũ marĩa arota, arota ona ng'ombe noru na na hĩnju, hĩnju mũgwanja, ndungata ciake ciuma korokoro-inĩ. Ũrĩa nĩ ekũrotete ena mĩgate ĩ mũtwe, na ũrĩa ũngĩ nĩ ekũrotete na thabibũ. O mũndũ o mũndũ aheo taũri wake. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩrũthĩrĩria rĩ, nĩ harĩ ũtungata wĩna Jusufu. Nĩguo. Hena ũgo wĩna mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Jusufu, nĩguo. Ũcio nĩguo arahota gũtaũra maũndũ mau na magakinyanĩra. Nĩguo. Ona gĩthurano ta gĩkĩ twĩnakĩo, kwĩna andũ mararota, kwĩna andũ marataũrĩrwo maũndũ marĩa mothe mekũhuanĩka. Na ũrĩa gũgũthiĩ. Yes. Nĩguo. Na ũguo nĩguo gũgekwo, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno. Ngwenda nĩwe nĩ wekaga mũno tondũ wa gũtũhutĩria na kĩrĩa kĩrĩa kĩrĩra kĩrĩa watũheire na kĩrĩa ũrakorwo ũgĩtũhe, tondũ nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrũmbũiya mwĩroreri na nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri. Nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na ngwĩhoka no maratũmwo na thaa ici, na nĩgetha tũgĩcokererie ũguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri na nĩgetha tũmacokerie ciũria ciao. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Njata TV, ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria wa Njata FM. Nĩ ũtheri wa rũrĩrĩ, na toguo twerwo nĩ ũtheri na gũthererũkĩra rũrĩrĩ tũkamenya maũndũ maingĩ. Ũguo ndũkae gũthenga mũtambo-inĩ, na nĩ tũracokereria o rĩu ndagĩka itarĩ kũraihu.